Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show, chai ya moto show. Oh yes, thengi muno mwiroreri witũ wa Jos Kenya Official TV o rĩngĩ njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno o harĩa tũgĩthiaga na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ thayũ wa mwathani o harĩa nawe ũragĩthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩgetha na ithuĩ tũtakũnoga tũthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe tũtagũtigithia. Kũrĩa mwena wa Facebook mwiroreri nĩ wega ngwĩre atĩ o harĩa mafans aingĩ thutha wa gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi, mafans aingĩ nĩ makoretwo mate mwĩhoko wa DJ Fatxo kana wa wĩini wa DJ Fatxo kana wa mĩtugo ya DJ Fatxo. No ĩkorwo bado kũrĩa mwena wa DCI no maragĩthiĩ na mbere gũthuthuria ũhoro ũyũ, no he mafans a DJ Fatxo he amwe bado matirĩ marate mwĩhoko wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ tondũ mwena ũrĩa wa Facebook nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo review o harĩa rĩu ũthiaga ũka recommend mũini o ũrĩa ũrenda kana mũini ũrĩa page-inĩ ĩyo, na hau ũkoragwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, do you recommend DJ Fatxo? Na hau ũgacoka ũkauga yes or no, and if it's a no ũgakorwo ũkĩandĩka nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkwaga gũkorwo ũkĩmũrecommend. Rĩu na akorwo nĩ waugire yes, then unaandika ũgakorwo ũkĩandĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtũmi gĩa gũkorwo ũkĩmũrecommend. Na ningĩ woguo o harĩa andũ arĩa makoretwo makĩrecommend DJ Fatxo nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, Tomo wetu Sunia Prince ni okete akauga mbona mseme Fatxo ni yeye shida ili hali Jeff ndiye shida. Ũngĩ gwĩtwo mũndũ ũngĩ gwĩtwo Lilechi Lugano agoka kauga great DJ and musician, love his style. Ũngĩ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo nani, mũndũ gwĩtwo Eric Kimondo nake agoka kauga atĩrĩrĩ, he's a talented musician. Thutha woguo he mũndũ ũngĩ ũgĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, angĩ nĩ makoretwo magoka makandĩka kĩndũ kana magoka makaga kũ-recommend mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo thutha wa maũndũ marĩa pia makĩonete nĩ ũru wa DJ Fatxo. No ningĩ rĩ, o ũrĩa arakorwo akiuga atĩ nĩ arakorwo akĩrecommend nĩ akoretwo akĩona maũndũ maingĩ mũno. Hata mũndũ ũgwĩtwo Lilechi Lugano nĩ okĩte akauga great DJ and musician, love his style. Thutha wa ha comment section nĩ okĩte akaingĩrĩrwo mũno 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 nĩ andũ nĩ tondũ wa kuga atĩ nĩ great DJ and musician. Niĩ ndiũĩ kana we bado no ũkĩrũgamĩte na mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo kana nĩ ũtete mwĩhoko wa wini wake kana wa tabia ciake. Njĩra thĩinĩ wa comment section tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.